Kumakadira
maundu matheru akiumiriria no kimuiyura nakigĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai o Mariamu akĩarahũka akiuma Galili na wendo mũingĩ agĩthiĩ ayũĩte makageithanie na Elizabethi nyina wa Johana ũrĩa monanire Elizabethi akĩra Mariamu wĩ mũrathime ikũrĩa rĩa
Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũhoro nĩ yũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ngoro nĩ ĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩ Jehova enderia aikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ndĩ Zakaria ambire gũkora kĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikũhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai
Yesu ngwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira
Mariamu maundu matheru akiumiriria no akimuiyura na akigĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai o Mariamu akĩarahũka akiuma
Yesu ngwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirwo muti iguru thakame gĩitĩka matirio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkania na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gutire mwendani gukira ngoro nĩĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkania na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩ Jehova enderia aikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ndĩthakaria ambire gũkora ekĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikũhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na kĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai
Yesu ngwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugeitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere
Maria Ambira gukora ekihongona riria thaithanaga akimwonia njĩra nĩatũmire itũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova. Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe. Iraiko ciarĩkia ikuhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai. O Mariamu akĩarahũka akiuma Galili na wendo mũingĩ agĩthiĩ ayũĩte makageithanie na Elizabethi nyina wa Johana ũrĩa monanire Elizabethi akĩra Mariamu ewe mũrathime ikũrĩa rĩangĩ othe tondũ wangeithia kana nĩgakena ikamba arakenda. Mariamu akĩgoca Jehova akiuga ngoro nĩkũgoca Mwathani wakwa tondũ nĩerũĩtie rĩĩtwa rĩake ĩrĩa yothe rĩire. Ikirigirira giakwa kinene yotungata ria nyungatagĩra
Yesu ngwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirwo muti iguru thakame gaitika matiriori-ini muthia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkania na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gutire mwendani gukira ngoro nĩ ĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gutire mwendani gukira nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matiriori-ini ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkania na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩ Jehova enderia aikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ndĩ Zakaria ambire gũkora kĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩre kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikũhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai
Yesu kwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu ni
Okay, thank you. Tukihingũrĩrwo mwĩrĩ tafadhali ngũmwĩhoya ngoro tũgũmoya hoya andũ momĩrĩrie arĩa mekũigua mena ũhoti wa kũmuona mamuone no mũmĩrĩrie ngoro cianyu tũgũ twahoerwo na tũgerie kũgĩa na courage ĩyo ya kuona na kwaga gwĩciria mũno tondũ nĩ tũrataũkwo nĩ kũbaba thiĩte. Okay, mũtũhingũrĩri ithandũkũ nĩ ũndũ wa arĩa mekwenda kuona. Na twarĩkia kuona mwĩrĩ andũ mauma haha mathi ngari-inĩ o ũndũ ũrĩa tũgũkĩte andũ mokire ũguo mathiĩte marathiĩ ũũ? Ĩĩ marathiĩ ũguo.
Gũkania na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno
What's on?
Yesu kwendete uri kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani oro niyuirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirwo muti iguru thakame gaitika matirio-ini ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ngoro nĩĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-ini ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩ Jehova enderia aikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ndĩ Zakaria ambire gũkora ekĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikuhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria
nyingi agĩthiayo ĩte makageithanie na Elizabethi nyina wa Johana ũrĩa monanire Elizabethi akĩra Mariamu ewe mũrathime ikũrĩa rĩangĩ othe gĩtondũ wangeithia kana nĩgakena ikamba arakenda Mariamu akĩgoca Jehova akiuga ngoro nĩkũgoca Mwathani wakwa tondũ nĩerũĩtie rĩĩtwa rĩake ĩrĩa yothe rĩ irema. Ikirigirira giakwa kinene yotungata ria tungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndũgatagĩra kuona kwarĩ tiga gũtinia Mwathania Jesũ nĩakoigaga konya imũ ĩkagĩrwo thũmbĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra hingo ya mũico rĩrĩa ĩgakinya Jerusalemu njerũ ikũrũke ĩthagathaĩtwo ta mũhiki ũthagathaĩirwo mũhikania igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra na arĩa maregire Mwathani makerwo gũkũ mũtiraikara marĩĩtwa manyu mationeka gĩikũrĩ ũcio matungatagĩra igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra Mwathani iria ciĩgũthondeka cikaro nyingĩ mũciĩ wa igũrũ nĩguo arĩa mehokete Jehova na Jesũ magatũũrania nake igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra kĩrĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩtungata ũrĩa ndungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra Jesũ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũhoro nĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere
Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũhoro nĩ yũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ wathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-inĩ mũthia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ngoro nĩ ĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩ Jehova enderia aikũrũkirie ũtugi gũkũ thĩ ndĩthakaria ambire gũkora ekĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩre kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikũhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai
Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũhoro nĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra
ambira gukora ekigongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire Ethibiraĩri itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova. Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe na ikuwe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai iria yũĩte makageithanie na Elizabethi nyina wa Johana ũrĩa monanire Elizabethi akĩra Mariamu wĩ mũrathime ikũrĩa rĩangĩ othe tondũ wangeithia kana nĩ akena Mariamu akĩgoca Jehova akiuga ngoro nĩ kũgoca Mwathani wakwa tondũ nĩerũĩtie rĩĩtwa rĩake rĩrĩa yothe rĩire Ikirigirira giakwa kinene Yotungata ria nyungatarira Niria
Yesu egwendete ori kindu giakwa oro wamenya ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani urone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugiitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira wathecereirwo muti iguru thakame gaitika matirio-ini mubia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũngĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũkaria na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ngoro nĩ ĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matirio-ini ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ingĩtũũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũkaria na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ Jesu nĩ Jehova endelia aikorokirie utugi gũkũthĩ ndĩthakaria ambire gũkora ekĩgongona rĩrĩa thaithanaga akĩmuonia njĩra nĩatũmire itũũra rĩa Galili kũrĩ Mariamu akamũtwarĩra kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova. Isiraeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai e hamwe nawe iraiko ciarĩkia ikũhe Mariamu maũndũ matheru akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra na akĩgĩa hinya umĩte matu-inĩ kwĩ Jehova Ngai o Mariamu
makĩgoca Jehova kiuga ngoro nĩ kũgoca Mwathani wakwa tondũ nĩarũĩtie rĩĩtwa rĩake ĩrĩa yothe rĩ irema. Ikirigirira giakwa kinene yotungata ria ndungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndũngona kwarĩtiga gũtinia mũtongoria Jesũ nĩakũigaga konya imũ ĩkagĩrwo thũmbĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra hingo ya mũico rĩrĩa ĩgakinya Jerusalemu njerũ ikũrũke ĩthagathaĩtwo ta mũhiki ũthagathaĩirwo mũhikania igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra na arĩa maregire Mwathani makerwo gũkũ mũtiraikara marĩĩtwa manyu mationeka ikũrũ ũcio matungatagĩra igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra Mwathani aigire ciĩgũthondeka cikaro nyingĩ mũciĩ wa igũrũ nĩguo arĩa mehokete Jehova na Jesũ magatũũrania nake igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra kĩrĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩtungata ũrĩa ndungatagĩra rĩrĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo tondũ nĩkuo ndũire ndungatagĩra. Jesũ nĩngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani ũhoro nĩ wakinya rũgendo rũrũ o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩhana ĩndĩ Ngai tondũ nĩũkuona nĩtwakinya gĩikaro gĩkĩ nĩngũkũhoya ũtongorie wĩra wothe ũrĩa ũngĩrutwo kũndũ gũkũ wĩgiĩ kumagaria mwĩrĩ wa ngombo yaku ũreke ithuĩ nĩtwagwo ho Ngai ĩndĩ we Ngai wonekane hinya waku wĩyonanie ũhoti waku wĩyonanie igũrũ rĩa ũtongoria igongona rĩrĩ kĩanjĩrĩria ona Ngai mũthamaki nĩtwanyiha na twehoka hinya waku na twehoka ũhoti waku na twehoka guoko gwaku tongoria wĩra ũyũ ndagũthaitha nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩu mũthamaki gũgũta ũrĩa tũrĩkanĩire mwĩrĩ nĩ wakinya rĩu reke Ngai ithe witũ wĩra waku wĩyonanie Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo wega-inĩ waku Ngai nĩ Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Amen.
Yesu egwendete ore kindu giakwa oro wamenya ni waninire turamihe kanitha ino juku ino imwe noyu na ni murona ni tumithiururukeirie koguo kanitha wothe turauhe juku ino mutungatiri wothe wi guku kiugo mutungatiri wothe either you are pastor, you are reverend or you are bishop na wi guku tukuhete juku iria iharia mwena uria mutungatiri wothe wi guku tafadhali tukuhete jukua iria iharia mwena uria
na aria ithe witũ arĩa mararuta mwĩrĩ nĩ mauruta mwĩrĩ rĩu tũrenda nĩgetha marahũre nĩgetha maiyũkio na mamũkĩrio mwena ũyũ. Thengio mũno. Thank you so much. Haya rĩu arĩa maroka nĩo marahũra nĩgetha naguo mwena ũyũ mamũkĩrio. Asani, no tigre,
wa guikara thĩinĩ muma na mwĩrĩ rũgamai hau tũhoe nigetha tuge nĩ mwakinya na rũgendo rũrĩa muma. Rekei tũhoe. Jehova Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu, twĩna ngatho mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ Jehova nĩ twarĩkia Ngai witũ wĩra ũrĩa tuma naguo Ngai wa matu-inĩ nĩ wakinya na nĩ tũkwanjĩrĩria Mwathani. Nĩ kuma andũ mekũgĩrĩte ndungata yaku kũrĩa arakomete Ngai, na no mahe tha cia rũgendo mũthamaki. Ũmoro marathima Ngai wa Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte mũthamaki. Na rĩu twĩ haha Ngai nĩ tũkũgĩa na mĩbatabarĩre nginya kũrĩ tũrĩkinya ihinda rĩa kũhurũkia mũtigaire ndungata yaku Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo twakũhoya. Na arothe menjĩra magĩũka twakũhoya tha cia rũgendo magĩũka itũũra rĩrĩ ona makiumagara. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na roho Yesu mũkũũri witũ. Amen. Thank you so much. Rĩu tũrĩa ngugĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũbango ũcio ũngĩ wothe. Ndĩrahoya andũ aya me haha njĩra-inĩ no tafadhali ĩtĩkĩrai kũingĩra na haha nĩgetha tũhote gũkiria hau. Na nĩ heanĩte atungatĩri metĩkĩre moke haha itĩ-inĩ ici. Itĩ ici nĩ atungatĩri purisaveire haha ũguo tafadhali. Itĩ ici haha purisaveire atungatĩri na ndĩrona Venerable Gacunga handũ. Etikire umena hau arugamite oke haha ni hari na giti giake kaindire na mutungatiri o wothe wi guku wi handu aikarite na hau nja ite ici ni tumo preserve ile haha uguo tafadhali mutungatiri wothe wi guku na riu ni tondu wa gitumi gia kwenda kugoca Ngai na gutia Mwathani na kiugo kia Ngai kiugaga Ngai witu ni Ngai wa aria mari muoyo na ithuĩ ni ithuĩ Mwathani ahete muoyo ni ngwenda ithuothe o uguo ngugite turugame nigetha twambe tugoce Ngai witu na nyimbo igere nigetha tuhote kuya mubango wega na mutaratara witu wega nigetha tuhote kuingira tabarĩra-inĩ ĩrĩa twĩnayo o rimwe. Koguo ngwenda ithuothe turugame mundu wina maguru make na wina hinya tugoce Mwathani. Akamutwarĩre kĩrĩkanĩro kĩa andũ othe magoce rĩĩtwa rĩa Jehova. Israeli nake rĩrĩa akorire Mariamu akĩmwĩra ũrĩ mũhoro wendetwo mũno tiga kũmaka tiga gwĩtigĩra Ngai hamwe nawe akĩũmĩrĩria no akĩmũiyũra. Either
Yo
Ugathiĩ ndũndũ ya Ngai, andũ ya Ngai nĩ wa nĩ mũkũrwe. Matigire matũthika nĩguo ũhuke, makĩria nĩ wa mĩtwarĩ meru. Tĩri wa tũthukĩra tũgĩkunũka, na matirĩ matĩtia mĩtwe meru. Mbeũ ya Ngai ngĩma, mbeũ ya Ngai nĩyoya, mbeũ ya Ngai nĩyoya. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you mno brother. Bwana kubariki sana. Na kuhe hinya wa gutungatira Ngai. Ni wega ndirenda tugoce mwathani witu guo tondu muthenya wa umuthi ni gu celebrate the life well lived ni baba witu Kihara, na mwathani augaga ati ni akenaga muno thiini wa thaburi 116 ni tondu wa gikuo o giothe kia mundu muthingu. Koguo hindi ria turakena onake Ngai ni arakena muno ni tondu wa gitumi kiu. Ndirenda tuingirire program yitu o ngihoyaga ati andu aya me haha njira-ini, tafadhali aya me haha njira-ini mwitikira mutiga guikara hau njira-ini tondu ni kuri na andu aingi muno murahingiriria mwena ucio na gitio kinene aya othe me haha njira-ini. Haha uguo hena handu hanene na ite hindi ria ciguka citikurehwo na hau, cikurehwo na haha, na mutungatiri wothe ndakae guikara na kuu tafadhali. Mutungatiri wothe oke haha uguo ni gwetherwo giti haha ni tondu haha ni nguhete atungatiri tafadhali. Haha ni nguhete atungatiri. Haha uguo ni nguhete atungatiri nigetha maheo ha guikara, na ni kuhoya mundu wothe mukuru tangihota kurugama ihinda inene na matuko make ikitie. Ni ndiramenyithio haha thutha ni hari na ite ndigaru, ni hari na ite ndigaru haha, ni hari na ite ndigaru haha. Koguo no hoye giti giaku haria nigetha ugie na mweke wa guikara ho. Tafadhali wewe ikarite hau njira-ini, wona mundu raikara hau muriingire na guku thiini nigetha tuheane na mweke hau. Tukiingira programu-ini itu muthenya wa umuthi ndimwirire njitagwo Githiomi wa Njoroge, na itura ritu ndiriri haha rugongo, na ndi muhonoku ni nyendete Ngai. Mucio uyu ni wa baba witu guku ni amu tukoretwo twikuo mahinda maingi, na riria twanabatara baba tutire twamwaga o undu umwe na aria angi othe mokite mucio uyu tondu ni njui managia kindu managaya kuma kuri baba witu Kihara, na ndari atiganiria mundu kana akaga kumuthikiriria kana akaga kumuhe gutu gwake muthenya oro na umwe. Ndirenda nigetha tugie na aria megutwariria muthenya wa umuthi, na ni turi na aria aingi muno. Koguo ni nguhoya mundu ra wothe nguhe kamweke ga kwaria, please itikira kuhuthira o ndagika imwe tu kana ndagika igiri tu nigetha ukinyie ndumiriri yaku haria ukubatara ikinye, na nigetha tuhote guthie na mbere. Ndirenda gwita andu aria a family aria mathuritwo ni family no me family representative, na niyo ndirenda kwambiriria na muthuri witagwo Ankowiri nigetha oke atwaririe arikia gutwariria Antikafoi nawe wiharagirie nigetha nawe woe kamweke gaka ga kwaria uhoro-ini wigie family. Koguo Ankowiri niwe twetereire na andu aria marakiheana microphones sawa. Koguo ndirenda Ankowiri haria haha ukanigetha uheo kameme ukahaha uguo tondu niho ndurumeni niho ndona ndurumeni kirorio utwaririe andu-ini ha nyumba na ni tugukena muno. Murega inyuothe tukume Jesu Kristo Ngai twagocwo ritwa getagwo Willy Jomo Wang'ang'a. Ni ndiraria handu ha family ni wega kumwira ati hindi no mwege ikaro giki muigue biu mwi haria hagiriire. Ni turakena ta family ni kuona uria mokite kunyitanira na ithue ndeto ino ya gutigwo ni umwe witu. Uguo twina ngatho ni undu waguo mutarie. Ndakumwira muigue mwaria mwagiriire ta family tumunyitite ogeni, ona mugitua guthie muthie mukiugaga tuma mathiko ma muthuri wetagwo James Kihara wina family ina gikeno, family endete andu na family endete kunyita andu ogeni. Gwiciria ngirumirira mutaratara wa mubango twatuika twaheo ndagika imwe no gahinge tigetie sekunde na icio reke gukiuga ati mwatua guthie muthie
thayo na muikare na thayo na muigue mwe haria hagirire. Thengio muno, Ngai amurathime. Thank you muno Uncle Wiri. Ngai agwike wega na Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira kuoya mweke ucio. Na ihinda riri ndirenda gwita Aunty Kafoi haria ari oke nigetha oe kamweke gaka nigetha atwaririe. Aunty Kafoi tafadhali haria Aunty Kafoi ari oke nigetha atwaririe uhoro wa family na nitukuigua wega muno. Kuma hau tuguthie hari arata na arata na wale aguhe nijui nimekuoya o kamweke gakuhi. Aunty Wiri ndiwe kana ni akinyite. Aunty Wiri ni ahayo kamweke ni mutumia mukuru. Nitugukena muno akiuma kahora hau uguo ahayo kamweke tafadhali. Ahayo kamweke hau kahora oke. Aunty Kafoi thegio ahayo kameme haria. Nyarugame o hau ni undu wa macini. Utwaririe na ugituhe uhoro wa baba witu. Karibu. Sio wetu itagwo Jacinta Mbui wa Kamau na nyumĩte Murang'a na kũu nokuo James aciarĩtwo tũrĩ a nyina ũmwe ngahikana hau mwena wa kĩanda wa kwao. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩmwakinyĩra karagata ti James tondũ mũndũ ũcio arĩ mũndũ na ningĩ mwena tatũrĩte twakinya nĩ ũhoro na tũkĩgangara haha nĩatungatĩte tondũ nĩwe waririe na mũthũngũ. Twakinya ningĩ nĩ kĩmuciĩ rĩu ningĩ nĩakahotaga gũtũcokanĩrĩria na tũgakorwo tũikarĩte wega na kĩnyũmba. Ona ndiũĩ mũndũ ũrongiuga ndoĩ wega wa James. Rĩu rĩ andũ aitũ ũmũhoere athiĩ aikare handũ hega na rĩu rĩ wana twake harari nĩ ndĩrenda Kariuki wa mũhiki na mũndũ gwĩtwo Kĩmani moke haha. Nĩ ndĩrameta haha ciana icio cierĩ ndĩciĩre atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa twatugĩrwo nĩ mũthuri ũyũ tũrute tũtena nganja ũrĩa arekaga twĩke ũrĩa wamaritũhĩra rĩu ite ndĩrahinga maitho makanjarĩria na nigetha ngahota kwaria nao. Ona gũkũ no njũke no mangombore gakari na njũke na tũthondeke. Mũtumia ũcio nĩ aigua atĩ atigwo moko-inĩ mega ma mũtumia ũmũrora haha na ma ciana icio ndeta cierĩ tondũ tũtinatigwo gũkũ nĩ James tũharaganie mũciĩ wake twatigwo tũgũthondeke ũrĩa arathondekete na twĩke ũrĩa arekaga na arathondeka mĩena ĩrĩ gũkũ arĩ oro mũciĩ. Rĩu ngũkĩmũthaitha ndĩmwĩre atĩrĩ ona inyuĩ andũ a itũũra mũtũnyitĩrĩre tondũ nĩtũrona piũ atĩ James witũ nĩ arahotete kwĩiguithania na andũ a itũũra rĩrĩ na magaikara me kĩndũ kĩmwe. Wa mbere mũthuri ũyũ agĩũka gũkũ niĩ nĩ ndarĩ namba ĩmwe gũka nake na mũtumia wake warĩ wa mbere na tũkiuna mũgũnda ũyũ tũgĩthondeka na akĩgacĩra ngĩtiganĩria kanyũmba ga gũikara. Ngĩcoka kũrĩ aciari akwa makĩnjĩra nĩ wekaga mũno Wambui nĩguo nyitĩrĩra mũrũ wa nyũkwa ũtima na kĩndũ na nĩ wetĩkĩra mũrĩranĩre kĩande gĩake na kĩarĩre gĩaku. Rĩu nĩ ndĩrakena tondũ ũndũ ũrĩa watũmaga twĩke ũguo nĩ wagĩrĩire. Rĩu nĩ mũciĩ wake na tũtirĩ na thĩna naguo onaguo ndwĩna thĩna na ithuĩ tondũ nĩ mũhũnu na ithuĩ tũrĩ kĩhinganda gitũ. Oka kĩhinganda Agnes kĩhinganda Agnes Njeri kĩhinganda nyoke ũyũ rĩu nĩwe mũnini biũ mũciĩ ũyũ nyũmba yao nĩwe kĩhinganda gitũ. Ũyũ nĩwe kĩhinganda. Tĩkĩriai kĩhinganda kĩgerere hau ndamũthaitha. Na matigarĩte o marĩ o tata Kavoi na kĩhinganda aya werĩ no matigarĩte na Ngai nĩ ekũmaigaiga. Ũyũ kĩhinganda oka na haha mwena ũyũ
nĩ mwakĩmuona nĩ ũcio nĩngũmuona microphone ĩno nĩgetha mũgeithie na akiuge ciugo igĩrĩ na rĩu twatigwo ũguo Kĩmani ũtũnyitĩrĩre ũrĩa ithe wanyu aratũnyitagĩrĩra na Kariuki nake amenyana arĩ ona itemi ritũ tondũ nĩ mwana witũ na nĩwe njĩra-inĩ ndikana anyita ũguo nĩ anyite hau thutha waku haha no ũyũ rĩu kĩmenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ aku wenda gũtwĩtia ngoimĩra ngĩtwĩtia no tũkũhe rĩu ciana ici nĩ ciaku nĩwatwona ũguo tũhana tũrore Kariuki mwena Kĩmani nĩ mwatwona rĩu mũndũ ũngĩenda kabũri ka mũtharĩko rĩ no tũkũmũhe mwaigua tondũ nĩ nyuo mũikaria gĩtĩ kĩa James na gĩtĩ kĩa njĩra-inĩ wa Kĩbera na njĩra-inĩ tũmũthikĩte gũkũ ndĩtiguai andũ aitũ ithe haha thutha witũ rĩu mũngĩkiuga atĩ thengiũ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtũre ũguo na mũnyitanagĩre ũguo na kũrĩa guothe mwathiĩ Ngai witũ amũrathime he mũgambo ũtangĩrenga ona ũngĩkorwo ũkĩũmbũka rekei ndege ya mbecokie mathagu thĩ amen njĩtagwo Agnes Njeri wa Gĩthiri na nĩ mũnini thĩinĩ wa mũciĩ witũ nĩ mũnini thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa mami na baba na nĩ ithuĩ twatigwo tũrĩ ithuerĩ nĩ tondũ brothers ũcio ũngĩ nĩ igithiagĩte rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩũria ciana cia mũciĩ ũyũ nĩ matikone nĩ matigwo marĩ aiki hĩndĩ ĩrĩa mangĩtũbatara ona twĩ kũrĩa Mũrang'a mamenye ciana cia mũtumia ũcio mũkũrũ na ũyũ mũnini nĩ tũnyitanĩire nao wega mangĩtũbatara gũkũ ti kũraihu no tũke nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa my brother ararwarĩte nĩ twokire na tũgĩũka tũgĩkĩmuona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru koguo twamũnyita ũgeni ona rĩrĩa mũngĩũka na kũu mũkaingĩra gwakwa mũkamenya nĩ gwa tata wanyu na mũgathiĩ gwa tata ũyũ ũngĩ mũgathiĩ mũkamũgeithia na mũgoka mũkĩmenyaga atĩ nĩ mũciĩ mwoka na nĩ mũkũnyitwo wega na maũndũ maingĩ ingĩaria nĩ tondũ nĩ agĩtũtigĩte na gũtirĩ ũndũ tũngiuga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga ũhoro nĩ gũtuĩke guo hũrĩrai atumia acio erĩ rũhĩ rwega nĩ atumia mena wendo mũingĩ mũno na tũkĩaria maũndũ maya twaragia ũhoro wa gũtigana nĩ wega nyũmba citũ igaikaraga toguo nyũmba ĩno ĩraikarĩte ũngĩona mũndũ mũkũrũ akinyĩtie mĩaka ta ĩyo aririkana mũrũ wa nyina akaigua hena kĩndũ kĩmwehereire nĩ kũronania nĩ hararĩ na kĩndũ kĩramanyitithanĩtie wega mũno na nĩ waigua mũtumia ũcio ti tata Kabũi okire gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũyũ wethagwo nĩgetha ateithĩrĩrie mũrũ wa nyina kũgĩa mũgũnda na wacoka waririkana nĩ kũrĩ na andũ angĩ matangĩteithia mũrũ wa nyina one kĩndũ no agwetire kana amweherie ona nĩ kũrĩ mangĩciria kũmũraga nĩgetha ndakagĩe kĩndũ kũmũkĩra no nĩ wega mũno gũikaranagia mũrĩ a nyina ũmwe na mũgaikaranagia wega na mũkahoyanagĩra na mũkendana hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngakorwo ndĩ hanene mũno ngĩmbatara ndingĩhota kuoneka tiga ũcio mwĩnake hau mũrũ wa nyũkwa bamĩrĩ nĩ ciendane na tũgĩe thayũ mũno nĩ tondũ wa gĩtĩo tondũ gĩtĩo gĩtigũragwo no nĩ gĩtũraga tene na tene ndĩrenda gwĩta arata mũthuri ũyũ arata bata mũno arĩa matũranĩtie nake arĩa mamũĩ arĩa anateithia arĩa manaranĩria arata ega nĩo ngwenda kũhe kamweke gaka na mũndũ ekuoya o ndagĩka igĩrĩ tondũ nĩ mũĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩriuraga na ngwenda kwambĩrĩria mũthuri wa gĩtĩo wĩtagwo Maina wa Karanu nĩwe ngwenda oke nĩgetha oe kamweke gaka arie ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ mũthuri ũyũ nĩgetha wona arĩkia tũkorwo twĩna Chege wa Godi kuma kũrĩa Mũrang'a kuma hau nĩ tũgũkorwo twĩna Isaac Maina kuma engineer ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mwĩthagathagage tũgũkorwo Maina wa Karanu arĩkia tũgũkorwo na Chege wa Godi arĩkia tũgũkorwo na Isaac Maina nĩgetha methagathagage mũthuri ũyũ wa gĩtĩo akĩrĩkia kwaria nao nĩgetha moke haha karibu sana dadi. Thank you. Bwana asifiwe. Tikirai kwamũkĩra ngatho ciakwa to Maina wa Karanu na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia
muthuri uyu ukomete haha ugwitwo James Kihara toguo mwaigua ni murata wakwa muno tukoretwo twi ndugu ihinda inene muno na James Kihara mahinda maria tukoretwo twi ndugu ni turaceranagira kanitha wake uria aratongoragia haria angirendire undu ona ria kugita huragira thimu kandi na indo kandi kuni turenda mabati na niwe ukugura ndie ndamukararia akahurira ringi akanjira ri turenda murango wa cuma na niwe ukugura ndie ndakararia Kihara uyu ukomete haha na kurinwa aria ni aira uhoro ucio ndiraria koguo ngiuga twi ndugu nake ni ndugu munene muno Bwana Kihara ngirokire gwakwa tondu ndirakimenyaga nguri no itiriaga mburi thinje ni andu angi ndiramwiraga oya mburi iri ugathinjire o hau maite nyama iria bateana na thakame guoguo ingitua kuga Kihara arari mundu mwega muno na turari ndugu nene muno na njuge tondu Kihara ni wana kuria kabere 50 riria makiohaire bana kou nie ni njui uhoro wa kurinu muno ona ndigwiciria kwi mundu ungi ungimenya uhoro wa kurinu tanie na igwa muthuri o iga niguo tondu nie twanaikara na kurinu kuma ndi munini 50 na kou na nie ndire ndona mundu ukuhoera mundu mukuo akariuka tiga mukurinu ndonire mundu wetagwo Muthawe Ithiru uria wari bishop wa mbere kanitha uyu no horo ucio ni ndiwaragia tondu nie ti kuigua ndariho ndire ndona mundu ukuhoya mbura kiura ta haha akoiga mwathani amborugamie ituriri nie ndonire na mukurinu ugwitwo Muthawe Ithiru akahoya mbura gathiururuka na nditateha koguo ngiaria uhoro wa andu aya ni ndimendete muno tonie ni wa mbere kuona makihoya Ngai undu na Ngai ageka ona ni gwakwa Mukurinu agatubwo hindi imwe ndigukimwira atumitwo atia akanjira Ngai anjirite njuke ngwire ona nona tugiikara na undu ucio kihinga ngionaga na maitho ma riu njuge mwathani ahurukie muthuri uyu handu hega ingitua kuheana ndeto cia James no heane nyingi muno tondu ni atuguka mutumia akwa ndiaririkana twi haria rugongo anjira ini ukuririkana James ni ukaga gutuhandithia mbembe agacuria kondo ngingo ndamwira ni nguririkana anjira muthuri ucio ari wa bata muno koguo ni twendete James na family yake muno muno ningi muriu uria urathomithagia kuria Nyandarua hindi ingi ni wathomithagia ciana ciakwa koguo tukinyitana na ciana ciake na ciana ciakwa njue ni wega muno na tondu mundu athietaga arata ake ndie ndakanjitei ambe aikare okou week ni ndimukura thutha-ini thank you so much daddy na ni waria ciugo njega muno tondu ni wega gukeragia undu uria wi ngoro we ni urenda kuhurahurukanga na gutire mundu wi thina ona mukuru wendaga guthie ni ihinda ria mundu rikaga atia rikinyaga na riu ni twagikuhoera Ngai matuko maingi baba witu ugitura turange tukuonage na ugagituheaga hindi yo mundu muku akiriukire ona wagithie handu akurino makiri na matithakagwo nao akurino matithakagwo nao ungithaka nao ni ukuona umwe wathakite nao twi haria wa Njohi Githomo akiuma hau ndaugire kuria athie ngwiciria batire na gukuraya tanatikuo kwao renda gwita muthuri wetagwo Chege wa Godi thank you so much daddy karibu sana nigetha warie ciugo onguhe na nitugukena muno ndirenda gutangatha njuge Kamuthe na ithe wa Shiro wagwa Kungu tafadhali mwitikire mutwirire andu aya me haha njira-ini matige guikara haha reke nigukuhe kamweke baba witu nyanirire itangatho riri sorry ni tondu wa kurenga andu aya othe me haha njira-ini tafadhali mwitikire kwaga guikara njira-ini muingira na guku thiini ni kunene twehere hau njira-ini na hena mutungatiri ndirerwo bishop wi hau uguo etikire aume na hau ari na hau thutha oke na haha uguo ni hari na giti giake ni egwetherwo giti haha bishop I think Bishop Masharia aume na hau oke na haha karibu sana dadi
nĩ wega MC nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka na mbere otoguo wagweta ndagĩka igĩrĩ noguo ngwĩka na nĩ nyamba kũgweta marĩtwa makwa na marĩtwa makwa njĩtagwo James Chege na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũheo kahinda kau gwete tũndũ twĩrĩ tũtatũ twa mũthuri ũyũ etagwo James Kĩhara wa njĩra-inĩ niĩ nake nĩ mũrũ wa baba na James haha tũrĩ njĩtĩkĩrie njuge ũguo tiga thani aneirwo nako haha tũrĩ nĩ wĩra arutĩte wa kwĩrutĩra oragwo kana Ngai amũige muoyo nĩ tondũ agĩũka haha aumĩte Gĩthaka tondũ nake kũrĩa Mũrang'a Kandara Kawendo nĩkuo gwitũ na nĩkuo kwao kĩhumo gĩake nĩ ũndũ ũcio niĩ nake tũrĩ aĩnji ĩmwe na nĩ ũndũ ũcio niĩ ngwenda kuga Kĩhara James hĩndĩ ĩrĩa araumaga gũkũ nĩ arokaga nginya mũciĩ gwakwa tũgaikaranga akaheo irio no irio iria ararĩaga itirahananaga na ciakwa nĩ ũndũ ũcio nĩ aranjĩraga kũu wa mũrũ wa nyina Njũgũna nĩ aragwetaga kauga nĩ ngũka thaa cigana ũna agĩkamathĩrwo nĩ mũtumia kĩndũ mũtumia wakwa atanagĩthiĩ na akamathĩrwo kĩndũ kĩrĩa arĩaga tondũ nĩ njũĩ o toguo mwariaria ũhoro wa andũ aya kana akũrũ ĩno kana aroti niĩ nĩ ndĩmoĩ ta mũthiri ũcio wagweta mutha wa kũrĩa Kaguthi ndĩmũĩ wa rũgongo wa gwitũ nĩ gũkũ Kĩanda nĩ ũndũ ũcio reke njuge James niĩ ngwenda kuga athiĩ na wega na nĩ ngwenda kũgweta na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo ciana ciake cia mĩena yerĩ ningĩmũhoya please mũikare na Kĩhara na mũnyitanĩre kaũndũ na andũ anyu arĩa angĩ me kũrĩa Kandara na no mũke kuo muge ABCD na ũhoro ũcio ũikarwo thĩ ũkerwo kahora andũ matekũrorana manyira nĩ ũndũ ũcio niĩ ngwenda kuga James thiĩ na wega na niĩ ndikwenda gũkwĩra atĩ ũthiage ũkahandagĩre mĩanga aca mĩanga yakwa nĩ hande ndĩkũ gũkũ mĩanga yakwa nĩ hande ndĩkũ gũkũ ĩrĩa arahandire gũkũ nĩ wathiĩ gwĩka atĩa nĩ wathiĩ kũrĩa nĩ ũndũ ũcio yakwa hande ndĩkũ gũkũ nĩ ũndũ ũcio nĩ wega James rwa baba nĩ wega thank you tondũ ona ithe njĩra-inĩ tũkire gũkũ kũmũthika ndarĩ ho gũkũ kũmũthika njĩra-inĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ wega thank you mũndũ wa baba nĩ wega thank you mũno mũthuri ũcio nĩ aria ciugo njega mũno nĩ wega tũka appreciate-aga mũndũ aria ciugo njega mũhũrĩre irũhĩ rwega nĩ mũthuri mwega mũthuri ũraririkana maũndũ maingĩ na mwathani nĩ amũhete matukũ make koguo nĩ mũthuri mwega mũno wa gũtĩo mwathani arokũrathima ndĩrenda gwĩta mũthuri ũgwĩtwo Isaac Maina kuma engineer Isaac Maina kuma engineer nĩgetha oe kamweke gaka nake arie ekwarĩria o hau tondũ kamero no tũgũgĩkaigua karibu thank you ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa mwathani mũrĩega mwathani arogocwo rĩu harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ithaka Mwangi wa Maina na ona niĩ nĩ ngũrehe pole ciakwa mũciĩ ũyũ nĩ tondũ mũciari wa mũciĩ ũyũ no ta mũciari ũrĩa wanjiarire na ene gĩikaro gĩkĩ amũkĩrai pole ciakwa rĩu nĩ tondũ gwatuĩka nĩ arata mararia na ndakorwo ndĩ ũmwe mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩhara nĩ tũmũĩ mũno kũrĩa gwitũ tondũ anjĩraga mwaka wa 57 nĩ ahĩhĩirio waru nĩ mami witũ mami mũnjiari na Kĩhara ndonete mũndũ kũhota kwĩhia waru ona ndamenyaga nĩ ndũ agĩkĩrwo kaihũri-inĩ akĩharĩrwo wega na kamũcakwe akĩrĩa mwathani arogocwo
Riu ndugu iyo ri ni ya tene ti ya riu, na turatwire twi ni baba witu to ni arokaga gwitu muno maita maingi, na riu nio magiturerete uhoro-ini wa kumenyerera watho wa Ngai na kumutungatira na guturuta ati mihianano ndihoyagwo. Mundu ahoyaga Ngai uria wombire iguru naki na thi, na niwe wandutire rwimbo ruria rwiragwo ati arata akwa thikiririai, thikiririai, Ngai arenda kumuhonokia. Mwathani arogocwo. Na tondu wa maundu macio na uria ihinda rihana, ndacokia ngatho kwi family na ndacokia ngatho gwi kanitha na kuri aria maronire no njarie uhoro-ini wigie arata, na Mwathani amurathime. Thank you. Thank you muno Isaac ni undu wa ciugo ciaku njega, tondu ni watwira wega na watwira uria murutanitie na baba witu Kihara, na ni kuga maundu macio muthuri uyu wekirwo akiria waru kwanyu, athuri aria angi mahana take moka mahihirio waru nigetha nao maikare makiririkanaga o uguo uraririkana, tona ithuĩ nĩ tũgũka waru ikahĩa. Ha ndirenda gwĩta andũ arĩa a neighbor itũra rĩrĩ arĩa matũranĩtie na baba witũ Kĩhara, no wakamũira ndĩmete nĩ harĩ na mũthuri ũmwe mũrata wa mũciĩ ũyũ na njĩra nene mũno mũno, na nĩ njũĩ manaria na tũgaikara thĩ hamwe nake na mũthuri ũyũ tũkaria maũndũ maingĩ mũno, na mũthuri ũyũ ta ũrĩa ndĩmũĩ araragia na Ngai tarĩ mũndũ mararia nake hau arĩ, araragia na Ngai ta Ngai haha arũgamĩte hau, tondũ aramũheaga ciugo iria arenda, akarĩria Mwathani kahora. Mũthuri ũyũ ndararĩ na ihenya rĩa kwaria na baba, araragia na Mwathani Ngai. Rĩu nĩ ndakwĩra na ndakũria, mũndũ ũyũ ũrũgamĩte haha Mwathani ũmwĩke ũguo arenda, na ũhoro ũcio ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa baba ũyũ arathaithaga Mwathani ahorerete, nginya ũkaigua hatarĩ nganja nĩ hagĩa na environment ya wega wa Ngai. Ndĩrenda gwĩta Samson Mbũrũ nigetha nake okire arie ciugo igĩrĩ ta mũrata wa mũthuri ũyũ na mũrata wa family ĩno, nigetha arie ciugo igĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Karibu sana Samson. Bishop Isaac na atungatĩri arĩa me gũkũ na Pastor Hosea, Pastor Elijah na atungatĩri othe mahotete gũkinya, ona arĩa matarĩ akũrũ ino ndĩramagithia thĩinĩ wa Mwathani nĩ mwageithĩka. Ũguo tiguo njaragia nĩ ndĩrathire ndĩrekora nĩ njũrĩte mĩmero na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na koguo nĩ ndĩreciria nĩ mũkũnjigua. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa family kuona nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwaria mathiko-inĩ ma mũthee, tondũ niĩ tũtirĩ arika na mũthee, niĩ ndĩ mũrũwe, ona niĩ tũtiokĩte gũkũ nake tondũ nĩ mwakĩona matukũ makwa makĩrĩ o manyinyi, ona ndirĩ mwana wake wa mbere, ona okorwo ndikĩrĩ wa mũico ndikĩrĩ o kũu gatagatĩ-inĩ. Reke njuge niĩ ingĩtũkaria ũhoro wa mũthee, nyambĩrĩirie nyũmba itũ ithuĩ enyewe, tondũ gwitũ nĩguo o haha Mũtoga Karũĩ nĩguo mũgũnda witũ wambĩrĩirie, na mũciĩ ũyũ ingiuga ndĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndirĩ wa gũkũ. Nĩ ngũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa matukũ marĩa aratũheire tũikare na mũthee, na njuge nginya hau nginyĩte niĩ ndirĩ ndakora ngĩathĩkĩrwo nĩ mũndũ ndĩreta baba akanjathĩkĩra tondũ ndĩrathĩkagĩrwo nĩ mũthee, tondũ niĩ makĩria ma mĩaka 20 kuma rĩrĩa ndaimire gũkũ ndirĩ ndahũrĩra mũthee thimũ ngĩmwĩra athiĩ mũciĩ kwĩna ũndũ fulani kana kwĩna ihoya fulani, mũthee akanjokeria. Ona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa andũ arĩa manandindĩrĩra nĩ tondũ wa ũndũ mũna nĩ mũthee na matũ mũnjiari ũrĩa onake ndona nĩ ima mũthee nĩ amuma thutha tondũ ahurũkire ta mwaka ũmwe mũthiru, na nĩ ngwĩciria ngiuga ũguo andũ arĩa moĩ nĩ aira, tondũ mũthee nĩ tũrarĩ ndũgũ. Ona wiki igĩrĩ thiru nĩ ahũrĩire thimũ thaa 7 cia ũtukũ, ndona thimũ yake ngĩhaũka mũno tondũ nĩ ngũririkana mwaka mũthiru mweri wa 11 nĩ atwĩtire gũkũ na agĩtugĩra ũhoro, na niĩ ciugo iria njĩrire ciahanaga ũũ, nĩ kũrĩ andũ ndĩronire moka na marora ũrĩrĩ wakwa, na nĩkĩo ndagwĩta nĩgetha ngwĩre ũrĩrĩ wakwa nĩ ũrarũrirwo rĩu ndũrĩ gũkũ,
na ndirerwo ati wira wakwa ni muthiru na njoke ngaigire andu horo ngimuria atiriri na riu muthe tondu ni urenda kuga atia akinjira ni turaragia Gikuyu nake akinjira riu riu ari akui kuinama na Gikuyu kana ri akui gucoka miruthiaka reke njuge uhoro ucio kinjikira kiha muno na tukigomana guku na aria baba ni mekumenya uguo na aria maito tondu gutiri undu ngikira gikirwo guku itakiui ona kungira thinjirwo ni ndaigagirwo kuguru na ni moyo uguo na ni ingihoya uhoro ucio andu aria mari thinja guku thutha uyu mwaigua ndi guku mumenye kuguru no muri njigagira na mwaga gwika uguo riu ni hanyu ni mugukiona ora mukuona reke njuge uhoro wakwa na mutheni muraihu especially nyumba itu tondu ni nguririkana hindi imwe turi o githomo-ini giki gia Gikurino ni hari undu nderire muthe itari ndera mundu ungi ngiikara tondu ndaima ku ndathire muno Mombatha na ngiikara muno no ndathi muturire na marituhire muno tondu nie ndaima Mombatha ndoka guku ndekira muno guthie kanitha tondu oria twathomaga na athuri a murona haha gutiariagwo nyama na gutiariagwo maguta mari inyue muriaga muri andu riu nie ndathi tondu ndaremirwo ni gwika uguo Mombatha na ndathi kanitha-ini ucio uhoro wa mani ucio na githua ni uyu uhoro ucio we riu nie ngiona cira ni uraingiha muno kanitha-ini tondu uhoro wa mani ati ona itamerite ni ndia maguta maria muriaga ri ni mareka atia ni maramenya riu ngagithiomerwo muno riu nginya ngakiigua ni ndiraigua uhoro ucio nduroka wega muno na tukagia na macira maingi muno nao nie ngiuka ngira muthe nie ndoka gukwira tondu kiria mbagiki nie ndohirwo ni Filipo ni mwanake wa guku wa keri Filipo ya rugama Filipo ribo ni nyona mathina maria njamanitie namo githomo-ini giki nario kiambiriria kia muno ni tugukiaria ngira muthe ngimenya ndathi gwi Filipo twarie ndeto ici ndegwitikira kunjigua ngira muthe nie ndenda kuruta kiremba tondu nie macira maria ndiracirithio na handie katea ndiehota na nie muthe gutiro ndunginjikite no ndathi Mombatha nie ndirora Mukurino uthinjaga maguta mau meragwo ona thweri itireaga ni ona ndeaga mangi itoe kuria imite muthe akinjira uhoro ucio ndigane naguo ndimutigire akinjira we thi rucio goka rucine ni ndoka rucine ndeciragia kunjira ni aroririe Ngai nduta kiremba nigetha uhoro ucio thire akinjuria atiriri waiba Mombatha uinukaga ku ngimwira nyinukaga gwitu koguo nduinukaga kwa mundu ungi asa aicoka kiria riria ukuhoya ri witaga Ngai wa maithe maitu akinjira atiriri ndeto icio uraiga cia kuruta kiremba ndikwenda uhoro ucio na muthe akihoya muthe ahoya nene njiguaga akihoya ne njuririe rutha gwika maundu mariku twika bakwaria ma tondu ndiraiguaga ndina muno na gwika maundu macio na muthe akihoya na akihoera rutha gwika maundu macio tondu ndiraiguaga nie ni ndiraigua ni nguruta kiremba ni tondu muture ni urituhire muno Jacobu ni ndakona Jacobu patie rugama wike andu guo hau ri Jacobu ni muthuri wa kino wakwa ni muira maundu macio arafu riu twaima guku ni twathia tugacemania na mutungatiri uko ugitwo Githiomi ni mwene mutungatiri wa Idi kuma tene na riu Githiomi nake ni atwendire muno riu ona tugitindika twatindikaga undu umwe na riu every Sunday Githiomi ni moyo riu ahunjia ni agiukire na muhothi wake wa kanitha riu kana muhothi wa kanitha nyama no nginya turiria na no nginya turika maundu macio mangi riu uhoro ucio ona Githiomi ni ndetirwo ni muthe na ngikwira muthe ni aragwita no aririkana uhoro ucio reke njuge uhoro wigie ithue andu maigana ona tungitua kwaria uhoro wa muthe no twage kukinyia gituri kiaguo ni tondu nginya uhoro-ini wa Ngai gukorwo turiho ni tunyitiririo muno ni muthe ni gitugi kinyitiriria andu aingi muno tondu mahinda maria turoka tugakora muthe guku gutire mundu uri woka guku na pastor thuo wi muira ona pastor Elijah hau Elijah Gitonga gutire mundu ngirokire guku kwi muthe ambiriria kumuhe ndeto ingi kana amuhundure na kuria kumite ni aramuoyaga na makahoya Ngai na akamutungatira koguo horo ucio ni ndona ndiwarie ni tondu mawega ma muthe ni maingi muno muno na ni nguririkana kaundu kangi karekikire gwitu mucii he mwale wa maitu wiho thutha wakwa turathire arakorwo akigia challenge cia maundu matiganite
na mahinda maria muthe anjuririe niki kirathi na mbere ngimwira my sister ni ahikire no ni agite twana tugithiaga na tutiramenya gitumi akinjira ndimurehe na tuke nake tugikinya guku muthenya wale wa Sunday hindi yo ni tondu ni ndathiite ngona kwina challenge cia maundu matiganite ngagakwirwa niki kirathie ni ndathiite na ngaplan na ndiamerite mena murume ngemera makinywa ni ndakuheo mwana ndendaga ndimatware thibitari waga kani na ngathi na ngarora guthiaga nigetha ndikae gwiciria thina ucio no makore hindi ingi ndakora muthe akinjira uhoro uyu reke tunengere Ngai no ngira muthe ni bangite uhoro uyu ni tukuheana njira ingi muthe akinjira atiriri ni ndahoya na ni ndera Ngai na muthie na hindi ira gakinywo ni ndira kiria kugia mwana mugeka atia mukanjira na riria my sister kinywo ni ndira kugia mwana uhoro ucio gituthitura muno ngira muthe ndera muthe akinjira reke njire Ngai na mutigae guthumbuka no uhoro ucio ni wekekire na njira ya kiama muno koguo maundu ma muthe ni maingi muno ngirikia nguga atiriri aria muthe na iritu ya muthe inyuothe ni muwe ati turokaga guku muthe akamba kuhoya twakinya ni muwe uhoro ucio Gideon na Kariuki na aria angi muthe ahoya agacoka tugithiaga tuhoera Ngai riu mumenye ni mona uria gwaikara muthe arari baba witu na arari muthinjiri koguo riu no nginya o mundu ecirie uria rithinjaga we mwene kana uria rihoyagira we mwene mutikae gukira uguo mwage kwihoera to ni murakiona muturire tukirio bado no turabatara Ngai tondu gutire mundu ungiria na nyue na kene Ngai atariho koguo ni ingimuhoya ciana cia muthe na iritu ya muthe mwitikire o mundu uguo turahoyagirwo ni muthe mwage jukumu ya mundu kwihoyagira na kuhoyagira nyumba yao na muhoere maitu muno nigetha onake ikaikare nigetha onake tukimuone ngumutigiru na njuge Ngai amurathime na family no he muthuri ukundumite witagwo Elikana ni turai nake uko juice kuona muthe ni aremirwo ni guka Mr. Ngugi ni tondu maundu matiganite ndi ndahana rabirabi ciake na njuge Ngai amuteithie muno na Ngai mbere ni njui no tuguthira mbere na ni tukuhota Ngai amurathime muno. Thank you so much. Urirai muthuri ucio ruhi ni mwanake munini ndikwenda gucokera ndeto icio kana ndiciongerere kindu ngwenda gucikinyia uguo ithaa ritu tiriaga andu aitu na mbura ino ni guiteka na ndirenda twaririo ni mundu wa itura riri ciugo igiri witagwo Samuel Gateru niwe ngunengera mweke uyu atwaririe ta mundu wa itura riri o ciugo igiri tu. Karibu. Andu aria maumite kuraihu na gukuhi na andu a itura riri mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe inake mundu akoragwo ari mwega rimwe na rimwe ndikumunyita ugeni tondu bwana githiomi ni nie ngwabatie kwamba kuheo nyite andu ugeni ni nie ciamani wa itura riri na ni ndacenjeirio ritwa njitagwo Kabathayo muthuri uyu ti baba wega wake ndungihota kwario tondu ari murata wakwa wa hakuhi na no hari maundu arakinjiraga nie ndire na maundu maingi nguga ibuku ria Ngai ri thiini wa Thaburi 118:24 yuga muthenya ni Jehova utumite ogie tukene na tucanjamuke riu we na nie tutikoretwo twiho ni tondu wa Ngai ngwenda gukwira ni wega guikara na Ngai tondu muthenya umwe ni uri koma ta baba uyu na tondu muthi ni muthenya wa Jumatano ngwenda gukwira ni ugakua muthenya ta muthi wa Jumatano na wa gukua Jumatano ni ugakua muthenya wa Alamithi wa gukua Alamithi ugakua Jumaa wa gukua Jumaa okue Juma na wa gukua Juma okue Jumia wa gukua Kiumia okue Jumatatu na wa gukua Jumatatu ndugakiria Jumaine. Mwathani agocwo uguo ngwenda kuga ni tugakua muthenya oro umwe no kihani atiriri muini wa rivaraini ria rauga atiriri kiria wigite ngoro no kio gigagutongoria giatikirwo ge muoyo kiaregwo thie kwa ngoma ngwenda kuga ni tondu wa baba itu njuge atiriri baba itu arari mutana
tondu andu matuikire aria ng'uru mundu aneo kindu ndagacokia oko ni uranetwo kindu ni baba witu ona muri inyueri witikire tu no horeri uke wire family atiriri he mbeca aranengerete na ni ngwika atia na ni ngucokia Ngai amurathime ngwenda kwanira ngari ihaire KZDA 854 irero eherio hau iri tondu ni irahingiriria ingi iria ingi Ngai amurathime na mwende ngwenda kuga kiugo githini wa muhunjia koherethu 6 kiono ngiciara ciana nyingi no ture matuko maingi na matuko macio mothe wigiriria kuria indo iria itariagwo ni andu othe no riria ugakua wage gugathikwo wega riu hau hari handu kiugo kiugaga nguhoya atiriri ahunjia aria marathika muthuri uyu athikwo wega nigetha maundu make magire na tukene Ngai amurathime na mwende. Thank you muno so much ni undu wa gutwariria ciugo njega mwathani arokurathima. Ndirenda gwita Mama Gathoni akorwo Mama Gathoni ndari ho wa itura riri tondu niwe ngwendaga nigetha arie akorwo ndakinyite ni ndirenda kuheana mweke uyu kuri administration na administration ya rugama ngwenda na nguhoya Madam Chief witikire kuoya the shortest time possible nigetha ututware uri gututwara na tondu ni ndiramenya guku ni kuri na ateti mekuo na ni njui ni ukuhota kumera marehe orambirabi ciao tu na njira ya gitio. Nyina Gathoni ni oka nyina Gathoni arikia Madam Chief niwe ngwitikiria nigetha utuhe rabirabi cia thirikari. Karibu. Muriega ni ninde Mama Gathoni wa mbere ni ngatho igicokia ni tondu wa muthenya wa umuthi ni ndirakena na ngacokeria Ngai wakwa ngatho ni tondu ithe wa Gideoni ahurukite hinde riria Ngai onete ni riega no kieha giakwa na kiria ndi nakio ni kumenya ati ndagacoka kunjita ringi mwari wa kimemia ni ndirokaga hana tugaikara nake na tukaria nake na akanjira ndikanario ni thina ona uriku ni tondu muthuri wakwa ahuruka anjire niwe twati ni ndatigirwo nigetha thina ingiko ndi naguo akandeithia ni tondu uguo niguo kwagirire ni ikiuga ni ngatho na njokie ngatho ni tondu wa family ino o hamwe na nyina wa ng'ang'a uria watigwo uguo maraikarite na ithe wa Gideoni mathina mbere na guikara guo ni tondu arari muthuri wa kirathimo na muthuri uria endete andu ona nginya ciana cio no ikiuga munene tondu ahurukite ni Ngai kwenda na Ngai amuiga handu hega Ngai amurathime gutuhe uhoro ucio watigirwo Ngai ona korwo baba ni ehera Ngai witu ndeherete ari oho na ni egugutungatira. Ndirenda kunengena na mweke uyu kwi Madam Chief nigetha owe kamweke gaka. Microphone tafadhali. Thank you very much our moderator tondu akamweke kau tukenda kuwa mweke uyu ni God to organize the house of Granje family members all protocols observed na ndora makiumite matura maya maitu kwenda kumugeithia inyuothe ni tondu wa wendo wa Mwathani. God is good mundu no igwe tari o kaundu kanini tugaga God is good all the time no uma na kihoto ucio ni undu munene muno ati nie nawe tukinyete haha twina ugima wa mwiri tutari thimu tuiguite cia gutuanda ona tutari undu tuonete wa maajabu ndukuona Ngai witu ni mwega ndauga Ngai andu makiuga kahora tahurirai Ngai witu roye tone ukinyetie haha utari murwaru akorwo nduri na kuoko kuonje sifo wa Njohi location ni oka na ndoka nigetha nie ndehera mbirabi ciakwa muci uyu na makiria mothe ngienda kuga ciana cia muthuri uyu guticiaritwo muri inyui kana baba witu Mr. Kihara ndiona ta ciarite nginya cibu yahi kondora mauthi wone kai tuhanaine andu niguo maragerekania andu ni atuciarite ni tondu wa guturera na njira nene muno. Kuda kuga ni muthuri uyu ndamumenyire hinda rinene muno o kuma 2009
riria ndakiandikirwo mwena wa interior and coordination of national government na nä tå twarithanätie nake wega muno ikinya gwa ikinya nginya mahinda marä a ararwarire nä atå mire a Mr. Hosea na Mr. Githua moke manjire riu nä aremereirwo nä gå korwo agä thiä harä nyå mba ya Ngai tondå kanitha yao it is already immediate neighbor na ofisi yako tå tå rä te na må thuri å na njä ra nene må no tondå ndamakorire me ndågå na my retired my senior chief the late na magakorwo agä tå teithia na njä ra nene må no cia advices especially mahiga-inä sublocation gũtirĩ handũ tũngĩgĩa na dispute ya mũhaka kana kaũndũ tũraigua andũ nĩ mangĩraikaikania nĩ ũndũ wa mĩgũnda na atĩa na tũtigere through mũthuri ũyũ. Another point is rĩrĩa kanitha ũcio wa Kũrinũ makoretwo rĩngĩ na rĩngĩ rĩu andũ nĩ makinyaga handũ makanjia gũthima na mahinya na Kũrinũ nĩ ndĩmwendete mũno tondũ rĩu maũndũ macio nĩ macokire thutha. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri waheanaga ihoto njega mũno rĩrĩa twameta wabici itũ na akamera matu-inĩ tũtigathiĩ nĩ tondũ wa kũmenana kĩrĩa tũrarũĩra tũtiramenya nĩkĩ twagũkorwo tũrarũĩra mĩkũrĩ na ngima ĩ haha tondũ kuna nĩ mũndũ warĩ na ciugo nĩ mũthuri ũkoretwo ateithĩrĩrie kanitha ũcio wa Kũrinũ na njĩra nene mũno na kĩrĩa niĩ ndĩrakorirwo ndamũhe certificate ya mawĩra nĩ gũkorwo arathiaga gwaka kanitha ĩyo ya Kũrinũ ona arĩ mũkũrũ ngamuna nĩ aroka every day agakorwo nĩ aroka kaingĩ na magaka kanitha ĩyo a very smart church na magakorwo still nĩ maratwĩta harambĩ kũu kaingĩ ndĩragĩcokeria Kũrinũ ngatho na harĩa mũtũrĩtie ndũgũ na mũthuri ũyũ Ngai witũ nĩ aromuonekanĩra na ũrĩa Jesu ambatire agĩtwĩra atĩ atũtigĩra wendo nĩ ndona wendo ũcio no mũrũmĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo wothe mũkĩte na nĩgetha mũmũhe the last respect no kĩona ithuĩ tuoka nĩ tondũ nĩ atũrerete na nĩ atuonetie makinya ma gũtũra wega-inĩ wa Ngai na nĩgetha tũkaheo muoyo ũrĩa ũtathiraga. Yarikana mũthenya ũngĩ njĩraga gwĩtwo harambĩ hau na twarĩ na baba witũ ithe wa rũgũrũ ũrĩa waria haha atũkenereire mũno na agĩtwĩra nĩ tondũ hema cikũrĩa nja mũtikarute iratũ mũthiĩ nacio tondũ kuona nĩ mũthuri mwega kanitha yao ndũngĩgĩthi na iratũ agĩtwĩra mũthina ũguo mũrĩ nĩ tondũ hama cinja ti thĩinĩ wa kĩgongona na mũtikaigue thĩna nĩ mũndũ ũrendete andũ na njĩra nene na itĩo na nokĩo nguga ciana cia mũthuri ũyũ tũrĩ oho na ithuĩ tũkĩ witness nĩ baba ũrarĩ mwega na mũthuri wa tigarigaci ingĩkĩenda kuga atĩrĩ chief ndingĩkĩenda mũthuri ũyũ agakorwo no aconokio ona mahĩndĩ make meirima ta ma Ezekieli. Ndamwĩtĩria wendo ndamwĩtĩria thayũ ndamwĩra mũikare na ũrũmwe na nĩgetha tũtigaconore baba witũ ona atarĩ hamwe na ithuĩ. Mahĩndĩ ma Ezekieli no maragia ona meirima na magatuĩka no maheanaga mawatho na kwĩra andũ maikare na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo tũkwenda tũhe baba witũ gĩtĩo ũguo othe aratũrĩte muoyo ona ithuĩ twatigwo tũtikae gũkogomia njĩra ciake na nĩgetha tũtikanagwetwo nĩ kĩrumi twage gũkorwo tũtinahingia ũrĩa angĩrendire. Na niĩ Kũrinũ no ndagĩtigwo mũrĩ ona thirĩ Kũrinũ guoko igũrũ mũrakĩmenya ndĩcibũ ndarokaga kũgeithio na ngeterwo gĩthomo mwaga gũcoka kũnjĩtĩra gĩthomo kana harambĩ nĩ mũrĩhũragwo nĩ Mr. Kĩhara kũrĩa gũthiĩ ũguo mũnjĩtage na niĩ nĩ mũĩ ndimũconoraga nĩ njũkaga mũrĩ arata akwa mũno na no tũnyitanagia na inyuĩ kũu na mwanjĩta maũhiki na atĩa ngoragwo hau na ngamũnyitĩrĩra nĩ tondũ mũrĩ andũ a bata na Ngai aromwenda na amũtũrie. Ũkĩenda kuona ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tuoka ithuothe hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ciana nini twarutagwo Luka 2:52 nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ndona basi ũyũ thĩinĩ wa Biblia noguo ĩthiĩte nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ akũrĩte akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ othe na nĩkĩo twatiga maũndũ maitũ mothe tuoka na nĩgetha tũkĩmũhe good shadow. Akiuga nĩ ndarathimia mũndũ wothe warĩkia gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ wa gũkũ kana mũgeni may God bless you. Ũkĩhe baba witũ a good shadow atũmĩrĩrie family na tũmere nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nao rĩu na matukũ megũka reke baba witũ ahurũke ũhoro. Gũkũ nĩ Wanjoirũ Kĩcona nĩkuo ndĩ area chief twĩna assistant chief wĩho wĩtagwo Rahab Diko na ndarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka primary schools na secondary schools nĩgetha tuone ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere na sana tuone nĩ twagĩa na 100% transition. Kũu nĩkuo
assistant chief wa itura rĩrĩ athire gũkũ Laeta primary school na nĩgetha akĩone maũndũ mothe me sawa gakĩrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no angĩũka tũkĩrĩkĩrĩria it is well and good. Gwenda kũingĩrĩra andũ arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matũgeithie na njĩra nini na njĩra nguhĩ nĩ tondũ wa mathaa na nĩ ngwenda kũmehoya. Nĩ tũrathiĩ tũkiugaga ithuĩ ta administration tũtirenda kampeni cia bara, tũrenda mature politics na nĩgetha makorwo makĩhoya kura na njĩra ya thayũ. Ũmenye rĩrĩa ũkwaria cia mũndũ ũcio